Gatho cia mwanya ni kunyitanĩra na gutucagura muthenya uyu wa kiume thiini wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ na tuko tugithathaũra maingĩ megie ũteti muno makiria maria marahanĩkire kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Ol Kalou kũrĩa thiini wa kaunti ya Nyandarua nĩ maũndũ maingĩ mararĩrĩirio amo makauga ucio tiguo muthia wa ũteti arĩa angĩ makauga irarĩ litmus test na nĩ mwerekera wa kuonania ũrĩa maũndũ magaikara hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka twerekeire wa 2027 maũndũ megũikara atĩa mũikia wa kura arauga atĩa naguo thathaũri wa ũteti ũrathiĩ na mbere na njĩra ĩtariĩ atĩa ũmũthĩ thĩinĩ wa Kĩrĩrĩmbĩ gakũnyita ũgeni na ageni arĩa twĩ nao nĩ athathaũri na mawakiri na athomi arĩa tũgũkorwo tũrĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ karibuni sana. Asante. Tũrĩ hamwe na JM Waiganjo nĩ mũteti wakiri na mũthathaũri wa maũndũ megie ũteti Professor Peter Kagwanja nake nĩ mũthomi mũthathaũri na nginya mũteti karibu sana. Na Adrian Kamotho nake nĩ wakiri wa kĩama kĩa UDA karibuni sana oro rĩngĩ. Bona Adrian reke nyanjĩrĩrie nawe kũrĩa Karũni tũrakĩonire ũrĩa maũndũ maragĩthire nĩ maũndũ marĩkũ hihi mũrathomire mũrĩ ta kĩama kana ta thirikari igũrũ rĩgiĩ maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu? Thengiũ mũno rĩu nĩgetha ngũcokerie kĩũria kĩu nĩ wega njuge kwĩ maũndũ maingĩ makoretwo maragĩthiĩ na mbere megie gĩcigo kĩa Ol Kalou na Nyandarua na tondũ nĩmo tũrarĩrĩria wega ngwete mũthenya wa Friday he cira ũkoretwo ũrĩ kuo kwa ihinda wagirĩtie gwakwo kwa barabara ya kuma Ndũnyũ Njerũ gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Ihithe. Cira ũcio nĩ watuithanirio mũthenya wa Friday na rĩu nĩ kũretĩkĩririo bara ĩyo nĩ gwakwo na nĩ gũthiĩ na mbere na ndĩrakoretwo cira-inĩ ũcio ngĩrũgamĩrĩra senator wa gĩcigo kĩa Nyandarua wĩtagwo Mheshimiwa John Methu. Koguo njĩre andũ a Nyandarua andũ a Kalou na andũ a bũrũri atĩ gwakinya nĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kĩũteti makamenyaga hena ngũrani ya maũndũ ma ũteti na maũndũ ma ũthii wa na mbere wa kĩbũrũri. Nĩkĩo rĩu nĩ tũraigua thutha wa gĩthurano kũrĩka nĩ gũkoretwo kwĩna ngucanio hapa na pale ukaigua makĩra inyuĩ mwarĩ mũrengo ũyũ mwarĩ mũrengo ũyũ andũ amwe magathiritania arĩa angĩ. Rĩu nĩ wega merwo maũndũ macio nĩ mahĩtũkĩre mahinda na matiagĩrĩire na ngwĩhoka client wakwa gwĩtwo Mheshimiwa Senator Methu nĩ ekwarĩria andũ ake nigetha gutikage mundu gutuika ni aranyururio kana kanyarirwo kana agĩkwo maũndũ matagĩrĩire nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩrĩa kĩrathirire. Rĩu njugi atĩrĩrĩ ũhoro wa Ol Kalou warĩ ũhoro mũnene tondũ maũndũ marĩa mararĩ kuo mararĩ maũndũ tofauti na gĩthurano gĩa kawaida. Wa mbere ũhoro wa Ol Kalou candidate ũrĩa ũratuĩkire Mheshimiwa mũndũ gwĩtwo Kamau Ngotho niwe warĩ candidate witũ wa UDA mwaka wa 2022 na nĩ twamwetheire kura na njĩra nene mũno tũtongoretio nĩ Mheshimiwa Rigiji nĩ warĩ chief campaigner wa kĩama kĩa UDA rĩa twethagĩra Mheshimiwa Ngotho kura. No rĩu aikari a Ol Kalou hĩndĩ ĩyo nĩ matwĩrire atĩrĩrĩ reke tũhe Mheshimiwa kĩaraho ka mũico hĩndĩ ĩyo ĩngĩ yakinya nĩ tũkahe mũndũ gwĩtwo Ngotho. Koguo mũndũ gwĩtwo Ngotho nĩ ararĩ raini-inĩ nĩ tondũ 2022 arĩ na kura 19,000 na 380 na matiganĩte na Mheshimiwa Kĩaraho ũrĩa warĩ na 24,000 na 57 harĩ na kagap kanini. Koguo generally candidate ũyũ ũrahotanire Mheshimiwa Ngotho no witũ nĩ arĩa wĩragwo nĩ mchezaji wa kukodisha nĩ kũheana tũraheana mchezaji witũ athiĩ agathakĩre ligi mwena ũrĩa ũngĩ. Koguo ithuĩ nĩ tũrahotanire. Wakerĩ na candidate ũrĩa ũngĩ twarĩ nake kĩrĩinĩ wa kĩama he did very well. Nĩ arageririe mũno tondũ he almost won that election. Tiganie kaũndũ kanini karagĩthire na mbere na gĩtĩ kĩu gĩtirarĩ gitũ kuma originally gĩtĩ kĩu kĩrarĩ na kura 5,000. He almost won. Tondũ gĩtĩ kĩu rĩ actually he won tondũ gĩtĩ kĩu kĩrarĩ kĩa Jubilee. Na nĩ kũmenya itura iria ciothe cikĩthwo thĩinĩ wa by election gũtirĩ gĩtĩ ona kĩmwe UDA ĩtete. In fact kũrĩa mbere gĩtĩ kĩarĩ kĩa DP tũkĩoya, kũrĩa Banisa kĩarĩ kĩa UDM tũkĩoya, kũrĩa Baringo gĩtĩ gĩa Senate nĩ tuoire. Koguo ithuĩ hatira tũrucĩte na Mheshimiwa ũgwĩtwo Mũcina ũrĩa ũrakĩrĩ candidate witũ nĩ arageririe mũno ararehe ũhoro wa gũcaina na kĩmaendeleo kũrĩa itũra rĩa Ol Kalou
actually ona muheshimiwa wa Ngotho ona Ngotho aracaina ona mucina tondu maundu ni maingi mahingitio mauthi wa na mbere thiini wa gicigo kia Ol Kalou na Ol Kalou ni tofauti tondu kuri andu mangiuria kana uhoro ucio rathire kuri Ol Kalou ni uhoro uguthii na mbere thiini wa kirima kana representation ya kirima ni mere tiguo tondu ona mwaka wa 2022 ni ndakwira mheshimiwa Rigathi wa Gachagua twari nake ku Ol Kalou na ari na ugi uri andi naguo hindi yo ndahotire convince andu Ol Kalou mathure candidate wa UDA ugo rita riri it is just accidental, it's coincidental tukerwo ni mundu ati uratumire ni ihinda rirakinyire tondu ona slogan ya Kamau wa Ngotho irari ndikaba ihinda ria Ngai koguo rirari ihinda ria Ngai tukerwo ni mundu ati he implication yo nemwe iho igie uhotani wa Sami Kamau wa Ngotho ni tondu Ol Kalou no ngithikiriria ginya ritwa Ol Kalou ti ritwa hihi ria kirima ni ritwa ria kimathai koguo constituency yo history yayo na origins yayo ndigirwo ati ni reflective ya maundu ma kirima exactly koguo that was just a coincidence no ni gikuyu gikaraga ku wakiri ni toko kuri andu aingi ma mithemba mingi ni kuri agikuyu aingi na arata itu aingi muno turagiri na mahinda mega nao ku na ni kuri andu a Maathai andu a Samburu ni kuri athungu aingi it is a cosmopolitan constituency. Asante tugucoka hariwe prof githurano kiu kiracurire bice hana atia thiini wa uteti wa gicigo gia kirima mbere no thiri ni yarehire bice ingi akurania indo ni gukorwo ci kigina na maruta manene nimo makadetermine githurano kia 2027 na andu makiambiria kumaka hindio mbere no thikurakire na ngaragu uguo indo cia misaada ni ciatumire maundu macenjie na mbeca ni ciokire nyingi muno tondu mathabu ndi na mwega no ni gukumenyithia ati ni ndaiguire ngangirwo tondu kire na andu ku 105 million for 2 by elections ici cikiriga cia wards ivo riri na kukweri icio cia gwetagwo gucia bwana Waiganjo no akorwo na more exact figure no gutire githurano kiri kia korwo ki more expensive gukira kiu gia ki undu ku tondu kia mbere north na create picture ati thirikari on the rampage na momentum yo guthii ginya 2027 na ginya aria a thirikari makiugoro uguo ati ithuĩ tukumwenja na rwenji ruriku uguo na andu makigia heho mere na kona kwina heho ni tondu no acindwo kia MP kana ni kuyukia iwo no acindwo giki kia ward ciere ni cioywo na murata wakwa tuma nake na haki ndo gwitwo ruku nake akiuga ati kirima ni gigwika atia ni gigukira takatin mwena uria wikarie kiahuke riu ni to kirima gigukia bata mwena uyu gikorwo ati aya me mwena matirona me mwena uyu Mount Kenya East Mount Kenya West cigatia riu Kalou ukumiona na macicio macio uria yeka Kalou is a revolution. It's a revolution. Ori ogeda kuga Kalou ni revolution. Tondu bere indo iria ihuthikite Kalou ni nyingi muno. They are in billions, not in millions. Eguo. Na maundu maria mekikite kunu ma magegania tondu agikorwo mundu no ahubwo kuma kiratu irio uraria mbeca iria kiria mbeca iria urareha boda nacio kamucere kari urire kana ka breakfast kari urire kiroko matress ile gukomeire ati we full suit ginya haria havut riu gacoka gukagaruka ugu kuragithire riu geciria iyo neo revolution keri ugikoragwo ati githurano gigakorwo gikiega peaceful ginya haria thaa 11 hakambia kugia ngahi hau uguo kaundu muico-ini ukaigua aria mataracindaga nio macinda riu gukagia na maundu mere mbere 2027 mbeca itikamata mahaki matikamata kura igaikio ni mundu na iyo ina domino effect ni kuga atiriri mwaki ucio urathi uririmbukite ginya wathikiriria debate ya Githumo debate ya Western Kenya na kuria kungi uguo gukorwo across wakeri ni uhoro wa andu kurega kwihoka ihonge iria citacaguritwo ati ni cikurangira kura
kana ni cia ABC kana ni thigari kana ni u adu o ene makoiga democracy ne yao. This is a clear government by the people for the people and uguo gutiri mundu kwenda kurekereria na Karau ukona ne yathi uguo Gachagua ni agiukire na I think he's very strategic in his mind, mundu very strategic in his mind na akerado wakinya thaemwe wako no ikitie kana do ikitie uinuke nigetha turangire ki vote ru maundu macio mene mo gwenda ku highlight tondu ni macenjia Karau ni representative ya Mount Kenya. There is no other constituency, gutire constituency igi theini wa Mount Kenya representative ta Karau tondu Karau niyo ina andu aria manyamaririo andu aingi ona aria mari Murang'a kunyamario ni edia kiria ya British edia wiathi nginya mukamia akirio Nyandarua as a county ni very symbolic andu aria marugamirire kihoto kuma tene kana orari uhoro wa Kimani wa Wanyoike kana uhoro wa JM Kariuki mbere yake mukami wa Kimathi ari oro kou general maingi muno nginya itote amari oro kou so iyo niyo capital ya consciousness ya Mugikuyu nitoka hario prof bona JM ugirora moikia wa kura wa Ol Kalou maundu maria arekire ri agatwarirwo indo itiganite ni kurari na oitangi wa besha ni aratwarirwo maundu ma kugeria kumuha nigetha akorwo hihi akiendwo aikie kura na mwena ni undu rahanikire kuma miena yeri ugi wa moikia wa kura ugutuma githurano kia mukatwerekeire gikoro geikaire ate wa mbere ni kuga ati githurano kia Ol Kalou ni kiratuonirie thirikari iria twi nayo na mitugo iria yetereire gwika wa mbere ni thirikari itatite watho wa kere ni thirikari irenda ku retain power by all means noguo ni takuga ati thirikari ino maundu maria irekire Karau ni tondu ndi wa Nyandarua ndi wa Njororoko na ndira adoptite kituo ward imwe ya Ol Kalou itagwo Rurie kituo gitagwo Umoja na turathiurukaga polling stations o igeikio na nginya hindira kurekagwo campaign no ni urona ni thirikari wa mbere kamudeployera civil servants state officers ala matagirwo ni gwika campaign no uguo ni kuikaine na ni katiba yugite no thirikari ino getua fufu ikamurehera acio o hau ikajia katiba igiritie mafitha ariko kwi hindi kwari na cira ni hari na ndereti kana minister ni agiritie gukorwo agitabania campaign kana ni minister kana ni PS tondu minister no akwamurwo kirigituro gioteti matiagirwo ni gukorwo magika campaigns matiagirwo ni gukorwo me partisan tondu ni public servants magirwo ni gukorwo magisafu muingi na uiganania koguo matiragirwo ni gukorwo me Ol Kalou na nikio turauga ati ni thirikari ironeka it was all out wakeri ni kuhaka aikia akura maundu ma turauga ni kuha ni voter bribery openly tondu gikorwo mikodro nginya ni ya thirikari ri ni ya mathibitari ri what does that tell you irakwira ati thirikari ino yo ni iroya na gutire handu marona gata gite kiu tondu marabangite nginya magabanga goons ona matirakiri na nginya advisor wa president on goonism muthuri wa na guku Gatundu South kou na ni marokaga na ngari tari na number plates koguo ni tuge mawatho mothe Karau marari maune na the will of the people ni werokaga ku kunwo ni andu marendaga kugonywo moko nigetha giti kiu kioywo nigetha kionania ati ona kirima kiri ona mundu gwitwo Ruto njoke ngwire atiriri Ol Kalou ri na Nyandarua generally Nyandarua andu aria makoragwo Nyandarua maumite Nyeri makauma Murang'a makauma Kiambu na amwe makauma nginya Kirinyaga koguo Nyandarua gutiri kindu representative gia kirima ta county yo itagwo Nyandarua tondu twi descendants are other counties ya Central Kenya ni omokire magiseto Nyandarua tariu ni am a fourth generation in Nyandarua uguo ni takuga aciari etu acio turauga maumite colonialism ni aria mathire ithamirio magicoka guka magikora migunda ni ekire atia na magicoka riu magisetwo Nyandarua koguo tukiaria uhoro wa Nyandarua turaria uhoro wa Central Kenya tondu muikia wa kura uria wi Karau kuri wina roots Kiambu kuri wina roots Murang'a Nyeri Kirinyaga uguo koguo uri oronire Karau gwathi na mbere hatire ngaja ati Central Kenya nitiganite na Ruto kaimana na muikia wa kura wa Nyandarua kana wa Ol Kalou na generally wa bururi wa Gikuyu
nĩ mũndũ rĩu ũtangĩgũrĩka tondũ nĩ kũhakwo tũrahakagwo ũngĩtwarĩra mwana toy mwana nĩ agũkena no ndũngĩtũrehera boat demu-inĩ not a lake ũtũrehere boat demu-inĩ kũu nĩ kuruma intelligence ya aikia kura akuu ũcoke ũtũrehere andũ moke marumanĩre gwitũ. We cannot condone that. Na nĩkĩo ũronire rebellion niyo yoke hana ũguo. Wa mbere kwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria nĩ agũka kũu na akaruma candidate wa kĩama gitũ kĩa DCP na akamwĩta cokora na Kuria ũyũ ũroka rĩ kwaona ndarĩ rĩtwa athũkirie rĩera kũu tene na gũkũ nakuo mena ruto rĩ agũthiĩ akerisainithia atĩ for other businesses koguo na rĩu nĩ tũĩ he's working with goons niwe ndireta presidential advisor on goonism. Reke tweterere wakiri tondu minister ona ni umuthi mathaa maya ma miaraho minister Kipchumba Murkomen niugire thirikari ni gukorwo igithuthuria kuhitukira ruhonge rwa DCI hireke tweterere tumenye uria thuthuria ucio reke ndikie ruhonge rwa DCI hireke tweterere tumenye uria thuthuria ucio reke ndikie please na ujitikirie ndukoe kiugo kia Murkomen ati ni kiama Murkomen niwe akiri minister wa ugitiri wa bũrũri wa Kenya ni minister wa ugitiri na karau turatindagio na ngari tari number plate ni minister wa ugitiri na andũ arĩa mararĩ Prado-inĩ icio maraumaga na mĩcinga nĩ minister wa ugitiri na andũ magiyĩtwo karau nginya even the election day no maragio kũrĩ ona mũndũ no ũranyitwo agathitwo koguo eheria Murkomen mathabu-inĩ ma integrity ucio nake no goon ucio no instructor other goons rĩu andũ ta minister we don't have a minister come on minister no tukimwita goon no ucio na no ũrũgamĩrĩire ũgitĩri thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Murkomen is the main goon igũrũ wa goon ucio niwe instructor wa goon aca tũtingĩmwĩta goon arĩ ta minister nĩ rĩtwa goon rĩ tũtingiuga nĩ ti rĩtwa official rĩa kũ-describe minister ũrũgamĩrĩire ũgitĩri thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. mũndũ aheagwo gĩtĩo nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa araruta na gĩtĩo na rĩu tondũ nĩugire DCI nĩ megũthuthuria goonism kũrĩa Karau rĩ tũtikĩhe DCI mweke ũcio marĩkia ũthuthuria rĩ ũcokere tumenye makinya marĩa tũnaugire nĩ gũgũthuthuria wĩtima rĩ na arĩa maikirie tia gas kanitha manyitwo rĩ wĩrega kũigua mũndũ wathitirwo rĩ nĩko ndĩrakwĩra that man ũcio aigĩtwo hau nĩ Ruto nĩgetha magie bũrũri ũyũ na bado reke ngwĩre ũngĩrora IBC na ũrĩa remarks iria maramĩkire ĩyo na nĩwe ĩratũtua more warning tondũ angĩkorwo commissioner wa IBC no ahote kurugama in the media na uge ati uheani wa mattresses ati ti bribery ati ni voter treatment na few voter treatment is also an offense no cio ni commissioner wa IEBC urageria go support thirikari riria andu marakaya kuga ati ihi mikondo ona ni miandike GOK koguo ona IEBC tutirauga ati ni ra conduct a fair election ni andu mararugamirire kura ciao kuria karoreke ngwire kurari giti kiu githie no andu mararegana giti kiu ti IBC irarutire wira mwega ni ona gutire recommendation ingi mahene mararutire wira mwega wira wao ri no kuruta mararutagira summons awanjiko muhia ati tondu ni aria na selective justice secondary kora ihuri thigari ku ona ni mageririe ku disrupt wakiri ni selective na ona mubuge wa na Nakuru Town East gekari arauka gekari ona ke arakirirwo na IBC akorwa gikinya matirake balance ire agikoguo no tumite selective justice agikorwo andu amie na eri ni makorirwo magitwo na IBC na eri marahurwo faini na eri marathi igoti-inĩ tondu mawakiri ni mapire before that commission ya Samoni Wanjiku Muhia in the first instance commissioners aria masitaga in that committee for that day maigatire mawakiri mauja on a decision ira macokire ku make without Wanjiku Muhia advocates makimuli present koguo this is a commission ya Ruto na commission ino ona ni rabango uria ikahotomia githurano gia 2027 na riu no nginya na tondu Karau ni ironanirie njira no nginya andu meharirie kurugamirira kura ciao Katomba tuikirie na tondu twina mawakiri meri guku studio ri wona twacokerie ntukugeria guthurima twari uhoro wigie kuhaka muikia wa kura ni gwika atia na kuhe muikia wa kura kindu kana kumuhe mwerekera woria egwe kana kindu kiria wa muhe ni gwika atia na ngurani uyu ukagira kuringana na watho twamba tuikirie tugathenge mitambo-ini ni turacokereria All right, listen up.
Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. Colgate Charcoal Gentle Clean cleans and polishes teeth for a whiter smile and a naturally fresh and clean mouth. Choose natural. Choose Colgate Charcoal. Juja! Wewe ndoa hii kitu inanichafua. Igatiga wega kana ume. Gaka ndigetiga nituthie ngamuonie wira wako. Kondo ni guku gwa kahinda ka miaka 8 riu ngoretwo ngatinangia mathogora ma buroti guku Top Care na nikio aikari aingi a guku Juja na Joska magurite buroti na Top Care. Twena mugunda turakwenderia Juja 695,000 na kuo guku Joska Kagudo Road tutureire mai ma borehole tukakwenderia 445,000 only. Tucerera Ruiru Town kana Rwai Plaza kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Malaysia has probably been on your bucket list for a while, and it's easy to see why. It's a kind of destination where city life, culture, adventure, and views all come together. From the skyline of Kuala Lumpur at night, to cable car rides above the clouds in Genting Highlands, to exploring the famous Batu Caves and vibrant city streets. It's many experiences in one. That's what makes Malaysia perfect. Experience 4 nights in Malaysia from $1,220 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703 254 254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Goko wetagwo Ibrikani, Kajiado County. Broti cito cindagika 3 tu kuma barabara-inĩ no yumĩte Ibrikani ithiĩte Kĩmana. 50 by 100 nĩ 195 warĩha cash. Nayo installment ya mĩeri 6 nĩ 220. Nĩ tũgwĩtĩkagĩria wĩke search, tũgakũhe photocopy ya title ũgacoka gũkũ kaigĩrĩra. Twĩna broti kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Joska, Sagana, Girigiri, Naivasha, Makuyu Manaja na Matu. Site visit nĩ every Wednesday na Saturdays. Tũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 0720 76 9999 kana utucerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town. Ewama Properties Limited, muthiki witũ nĩ kwĩhokeka. Mani matubika igwakĩrĩkanĩro atĩ ona juici nĩ cia mweri ũmwe. Atiriri gaga twiri ithuĩ no kũvinja na kũira na mwana kweroba na gũtunguba na mbeca mũbuko ũkababa tukone ũrĩmi. Haya tũrĩ o Kenya Nuona ici ninu mweri ina kilo 2 na irendio ũmũthĩ. Tarora ona ng'ombe makamaga lita 35. Ngai ng'ombe ĩmwe. My dear husband, nĩtũrute magũrũ ngũnia-inĩ. Avai no nginya tumarute. Ona matumbi ona ngũkũ inecui atina nĩ cia mweri ũmwe. Mere matũcanũre. Tucanũre Ivai. Ũngĩenda gũtũũria ũrĩmi-inĩ waku na mbeca cingĩre mũhuko, hũthĩra Joy Max Feeds harĩ ngũkũ, ng'ombe, ngũrwe na ingĩ nyingĩ. Joy Max Feeds kuma Kavagara. Joy Max Animal Feeds. Twacokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ. Wakiri Adrian ngwendaga gũcokereria nawe nĩ kũrĩ ũhoro wĩgiĩ mahaki wahanĩkire kũrĩa Karau. Ũndũ njũĩ nĩ atĩrĩrĩ kwĩ ũhoro wa maendeleo na maendeleo nĩ tofauti na maũndũ maya mangĩ. Programs cia thirikari itirũgamaga nginya rĩrĩa kwagĩa na gĩthurano ithiaga na mbere. Karaini kau gatagatĩ ka mahaki na maendeleo gakoragwo ha? Nyambe nũnge hau Mheshimiwa Waiganjo agweta ũhoro wa ministers CS ku participate ũhoro-inĩ wa politics. Watho nĩ ũmetĩkĩrĩtie section 25 ya Conflict of Interest Act nĩ ĩtĩkĩrĩtie ministers na county executive committee members they are exempt. Koguo nĩ metĩkĩrĩtio kũhũra siasa. APS. Na nĩ watho. MPS. PS matigirĩtio gũtonyana na andũ nĩgetha mamenye maũndũ marĩa maramathĩnia, meke public participation, maranĩrie nao, mahingie mabataro mao,
whether gradually or on the spot koguo nĩ metĩkĩrĩtio no rĩu outrightly andũ megwĩtwo CSs no mahũre siasa openly they can take sides PS nĩ kũngania mawoni PS rĩ no ahũre ũteti toria under section 25 of the conflict of interest act it's very categorical nĩ metĩkĩrĩtie na nĩ watho hĩtũkĩtio nĩ mbunge so rĩu ũguo nĩguo kũhana na ũnjĩtĩkĩrie tondũ nĩ mwaria gwa kahinda na rĩu ũhoro ũcio ũngĩ ũraumĩra nĩ wagwetwo ũhoro wa guns na ũhoro ũcio I have very strong mbere ũthite harĩ guns wakirwo uga nĩ maendeleo mathia na mbere kũrĩa Kalou gũtirĩ mahaki marĩ kuo mahaki niĩ ndionire mahaki tondũ andũ mathiĩ ta rĩu andũ arĩa mathiaga rĩ kũrĩa gĩikaro-inĩ kwa makoordinator nginya a competitors yaitwo DCP rĩ nĩ matũngagio mũnyaka mathiĩ kũrĩa gwa Senator Methu maheagwo bagiti ya iria makaheo keki rĩu na ithuĩ ona woka gwitũ kwa UDA ona ithuĩ kĩama gitũ nĩ kĩa ũtugi na ũtana kĩhana o inoro koguo ndũngĩkĩimwo tũĩ twa kũnyua na rĩu ndũngĩkĩra mũndũ to nĩ aheo tũĩ twa kũnyua nauma mũnyotu rĩ ta rĩu agĩe tũĩ twa kũnyua nĩ ũkwĩrwo nĩ voter bribe ũreka haha rĩu maũndũ mamwe no nginya marorwo in the context ya harĩa mararaizĩra rĩu kwĩ maũndũ mekĩrĩtwo out of proportion tondũ tũracoka tweka mathabu rĩ tũracoka kuona atĩrĩ tondũ no maũndũ no marathi makĩyumagĩria mbeca iria irahũthĩrirwo nĩ DCP thĩinĩ wa campaign nĩ nyingĩ gũkĩra irahũthĩrirwo nĩ UDA tondũ mahothithĩtie mbeca nyingĩ which are in almost billions actually tondũ kwĩ mbeca ciaumire nja wa bũrũri igĩũka ingĩ nĩ mahothithĩtie kuma gũkũ na ciothe irathire thĩinĩ wa campaign rĩu tũtingĩmenya exactly nĩ kĩ mbeca icio irekaga no twĩhokire atĩ mbeca icio itinahũthĩrwo na njĩra ya kũhaka aikia a kura rĩu ũhoro wa guns cia UDA irarĩ cigana UDA ndirakĩrĩhaga ma agents tondũ no nginya ũkĩrĩhe agents anyu ĩkĩhũthĩra cigana irĩ ciothe tondũ nĩ kũragwetagwo bilioni 10 ũkagwetwo bilioni 1 cia kũhe andũ kwendwo matarĩ gĩtĩo kĩambie matiheaga mbeca gĩtĩo bilioni ĩno nĩ kuga atĩa it is total disrespect for money kuga ũhoro wa bilioni ũngĩneo ume nayo haha nĩ ũgũthiĩ na ũkĩaraga raini nginya Mombatha netigare koguo waigua figures ikĩgwĩtwo ndũkoya ũhoro ũcio na ũritũ tondũ anako irakĩrĩ kuo rĩ ona ndingĩagĩũka na imwe haha nĩgetha rĩu na icio ingĩ nacio haha tũgĩkĩmenyere tũgwĩka hana professor rĩu njuge atĩrĩrĩ tondũ he ũndũ ũcio ũngĩ important ũhoro wa guns na no nginya twĩre andũ aitũ thĩinĩ wa kĩrĩma ũhoro wa violence mũgĩkũyũ nĩ athũire violence na no nginya mĩena yothe mũndũ kana wa DCP kana wa UDA we must refrain from violence tondũ violence irehagĩra andũ othe thĩna irehagĩra andũ othe nĩ kĩndũ kĩrĩ ruo nĩ kĩndũ kĩrĩ mĩnoga nĩ kĩndũ kĩrĩ ruo mũingĩ koguo it is an issue of personal responsibility atongoria othe gũtikagĩa na mũtongoria ũgũtũgĩria violence ndathikĩrĩria ndĩraigua atongoria amwe magĩtũgĩria violence but it is dangerous tondũ rĩrĩa wona ta wĩna advantage ya gũkorwo wĩna guns ũkaririkanaga gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota gũcokanĩrĩria guns ciake na guns icio wacietha ciathiĩ kũgera ngero ciathiĩ gũita thakame na andũ arĩa maraitwo thakame kũrĩa ũhoro ũcio ũrahanĩka andũ arĩa marahũrwo andũ arĩa maragonio andũ arĩa maraigua ruo no andũ a gũkũ gwitũ mũndũ arahũra ũrĩa ũngĩ mũrũ wa nyina kahũra neighbor na maũndũ ma mũthemba ũcio koguo nĩ maũndũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthiĩ beyond na nĩ tuonete siasa ũrĩa cikarĩte thĩinĩ wa siasa citũ nĩ ona mũndũ ũmũthĩ mũrengo ũyũ ũcio agathiĩ mũrengo ũyũ ũngĩ ndakwĩra mwecimu Kamau wa Ngotho ararĩ mũrengo witũ rĩu korwo nĩ twamũhũrire kana akĩhũrwo rĩ rĩu ningĩ angĩrathire mwena ũrĩa ũngĩ arĩ mũnĩku rĩu andũ nĩ matigio ũrimũ ũhoro wa gunism ũhoro wa violence no nginya tũtuĩke civilized as a society thĩinĩ wa kĩrĩma gitũ na ũhoro wa gũcontain maũndũ ma borithi mwecimu wa wa Iganjo nĩ akoretwo thĩinĩ wa IPOA ararĩ commissioner wa IPOA na hĩndĩ ya ararĩ kwa IPOA nĩguo mĩrĩ yateagwo Rivayara na ndatũheire anja nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Dennis Tumbe akidinapirwo na akĩgerwo ngero niĩ mwene ngĩtwara report ya IPOA matiatũteithirie koguo rĩ nĩngũmaka mũno ndaigua mĩario ĩrĩa araria nĩ ta aratũgĩrio ũhoro wa violence ndamenya nĩ ararĩ na opposition na opportunity ya gũkorwo akĩdeal na issue ĩno na ndamĩhũthĩrire koguo rĩa tũkuga nĩ atĩrĩrĩ anybody who is engaging in violent conduct
mundu wothe urabangira andu aria gikumagira ngero ucio ni muni wa watho na njithekanie noguo Murkomen arauga ni andu magiru ni kwerwo ikinya na andu matikegwatie mauge ihi tondu ndaigua taru arauga Murkomen ni nguni na riu ithuĩ twamũtwarĩra rĩrĩa arĩ kwa IPOA twamũtwarĩra goons halisi iria cia oragaga andu igĩkagia mĩĩrĩ ya kũrĩa river yara ndacioire ikinya koguo andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ for the right andũ matigakorwo marĩ na ũhinga na mũno makĩria andũ maheane gĩtĩo mamenye ũmũthĩ wĩna hinya rũciũ no ũkorwo ũtarĩ na hinya mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩrĩ hinya wayo nĩ ĩrĩ ũhũthũ ũmũthĩ no igue wĩna hinya mũingĩ wa kũringa ũrĩa ũngĩ no rũciũ nawe ũkorwo nĩ ũndũ wa maũndũ ma Ngai ũkorwo ũtarĩ na hinya koguo andũ metĩkĩre thĩinĩ wa kĩrĩma especially tũnini ũhoro ũcio wa goonism completely. Mbere ya tũkĩte harĩ Prof Wakiri thirikari nĩ maku nĩ maumĩrĩra ma gĩcigo gĩa Karaũ tondũ ndĩroria kĩrũ kĩu tondũ mũthenya wa ira mwaria wa thirikari Isaac Mwaura PS wa Ngeretha kana njera gũkũ bũrũri-inĩ nake nĩ araugire nĩ tũrenda gũcũnga mũna na gĩko harĩ handũ tũhĩtĩtie ta thirikari mũtũrekere na mararagia gwĩre thirikari nĩ makĩtio na hanini tondũ thirikari ĩkoretwo ĩgĩka maũndũ marĩa mekagwo ma gũteithia andũ na maũndũ macio nĩ maramũkĩrirwo na ndũhio nene nĩ andũ a Ol Kalou na andũ a Ol Kalou rĩrĩa maraheagwo maronaga maendeleo macio gũtirĩ na mũthitũkanio atĩ ũyũ nĩ wa DCP taito cia kinya nĩ cioneka iraheagwo andũ a mĩrengo yothe bara iragererwo nĩ andũ a mĩena yothe maĩ maranyuo nĩ andũ othe gwakinya nĩ thibitarĩ iria irakwo nĩ cia andũ othe maendeleo marĩa marekwo marekirwo Karaũ nĩ thirikari ĩrarĩ part ya kũgeria kuhingia maũndũ marĩa makoretwo marĩ pending na nĩ maũndũ mararĩ programu-inĩ cia thirikari ti maũndũ marabangirwo hĩndĩ ĩyo nĩ maũndũ makoretwo marĩ kuo na nĩ thirikari ikorwo na cycle cia budgeting nĩ maũndũ makorwo mabangĩtwo no rĩu nĩ ũndũ ũkorane na gĩthurano rĩ marekĩrwo theri mũno a lot of projection a lot of prominence to koguo gũtirana na gĩthurano rĩ mangĩrathirio na mbere na gũtirĩ mũndũ ũngĩraria ũhoro wamo nĩ megũthiĩ na mbere ona thutha wa gĩthurano megũthiĩ na mbere ta rĩu ithia kwĩra he bara ĩrakuamĩte na tũrarĩ na cira ngĩrwo nĩ senator ndĩmũteithĩrĩrie cira-inĩ ũcio na tũrakĩhota rĩu no tũrathiĩ na mbere na gũteithia itungati ithuĩ ngoro njega gas na mĩkondoro nĩ igũthiĩ na mbere na kũheanwo gas itigũthiĩ na mbere mĩkondoro andũ to maragĩkomerwo na rĩu andũ matiigĩrĩire rĩu icio ciothe nĩ indo cia thirikari iraheagwo andũ arĩa deserving na kondi na heano Ol Kalou mĩkondoro ĩyo kũrĩa kũngĩraheanirwo tondũ nĩ mĩkondoro yake yumanĩte arĩ ũteithio wa thirikari na njuge atĩrĩrĩ nĩgetha ndĩkie tondũ he kĩũrio kũrĩtie harĩa hegiĩ ũhoro wa kana thirikari nĩ maku ndakwĩra atĩrĩrĩ gĩthurano gĩa Karaũ rĩ kĩrarĩ very unique tondũ mheshimiwa Kĩaraho aumĩte wodi ĩgwĩtwo Karaũ na no kuo replacement yake roimire mũndũ ũgwĩtwo Ngotho koguo kwĩna so many factors na rĩu ũkorwo nĩ mheshimiwa ũrĩa tũrarũgamĩtie nake nĩ wa Kaimbaga nĩ kumĩte leader of majority the same ward koguo andũ a Karaũ nĩ mekaga balancing makarora makauga ĩhĩ nyũmba ndĩrĩ maringa merĩ ũguo koguo kũrarĩ na many factors tondũ gĩthurano gĩtiroragwo na one factors kũrĩ many variables iritaminaga ũrĩa gĩthurano gĩgũthiĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno nĩ ndakwĩra nĩ kwarĩ na irĩko nĩ marĩ na irĩko na mũndũ ũgwĩtwo Ngotho makĩmwĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ woka nĩ tũgakũririkana ũguo ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ twambe tũthiĩ kũrĩ James tondũ nĩ wagwetwo na agwetanio na ũhoro wa na IPOA rĩ nĩ ngwenda gũcokeria wakiri Adrian my learned friend ndĩmwĩre wa mbere rĩ it's true nĩ servite ta commissioner wa IPOA miaka ĩtandatũ na ngarĩkia tamu ĩyo na wĩra wa IPOA nĩ kũ-investigate thigari na ũkĩ-investigate thigari nĩ habataraga goodwill ya thirikari ĩrĩa ĩho na independence ya commission ĩyo ĩdependaga na political goodwill ya executive na wĩra ithuĩ nĩ twarutire na rĩu tiga ũguo arauga ũhoro wa riba yara ona hĩndĩ ya Gen Z 2024 June rĩrĩa borithi cioragire andũ parliament ikĩũraga ciana 70 parliament I was the first one kuga atĩ police commander wa Nairobi arutirwo warrant of arrest tondũ nĩ maregete nginya kũruta rithathi iria ciahurirwo parliament ĩkarega kũnengera IPOA CCTV cameras nĩgetha ma investigate na nginya twabuata mũno nginya maka compromise even Kenyatta National Hospital makaga kũ release police records hĩndĩ ĩyo nĩ wathani ũyũ wa President Ruto na Adrian nĩ wakiri wa UDA na nĩ ndamu understand akĩaria ũrĩa araria
tondu andu ni mehumbaga maitho nigetha matikone the facts as they are tondu riu agioka gutwira ati mikondoro no iraheanwo na no irakomerwo ri ni gutua a very serious discussion akamitua very cheap tari andu araruma kana tari andu aranyururia no ndimwire atiriri Adrian ri tondu ni muhe wira ri kawira karia hetwo ni President Ruto ri ni kawira tutu twa Jonathani in fact no afutwo na gazette notice na rucio ekore ndari wira na nikyo no nginya arie ahane fiu ni ararugama na no menye niwe wakiri wa kiama giothe kia UDA reke ngwire ona mawakiri na maprofesa ri maingira kwi Ruto ri hari undu thukaga ungirona mawakiri maria me murengo ucio urore nginya Hassan Omar mundu wari na record ya defense on human rights urore senator wa Githumo mundu gitwo Jiabu urore awakiri Adrian makinya kuria mathogothagwo ni undu wa tundu tunini mahenagio na tundu tunini na riu ona wakiri ta Adrian ri ona tiga kunia na tikomerera tondu acio mari ya kindu kiritaritu ni Jonathani kana kuda gutume koguo ri andu ni mageria kurugama Jonathani na kirio haha i wakiri tie kuonera tondu wa ario haha haha ni ndiramona no nginya twarie ma tondu nake maundu maria wenzako jibwa mugitana learned friends we are learned friends ona riu hatire handu turite aretana learned Jonathani hatire handu turite ikinya mucoki endekie Jonadara no ikire giatuma njukire raini iyo tondu ni ara abuse intelligence ya voters tondu ndaugiuka haha Adrian uikare hau waje kwaria cia Ol Kalou ugitwiraga ati gas ni guthi na mbere na kuheanwo ugitwira matrix ni guthi na mbere na kuheanwo o riria tuwi nginya tutaru ni tugire o riria tuwi nginya miario ile irario tukirumagwo ati ngire haha ati tondu wi Learned Council na wi ndagitari wi na LLM ngukiririo wacha ndingitikira ni ndiramenya kira kiratuma wari uguo tondu haha ti igoti-ini ri na twina decorum tondu twi on national TV ri reke tutige gutwika comedians haha tutiukire ku entertain tukire ku inform na ku educate. Thank you akiri prof uri munini wa mutongoria wa kiama gia PLP au ngereka ndi uririe nituguka prof goragia we munini wa mutongoria wa kiama gia PLP People's Liberation Party na kuria Ol Kalou maundu maria mothe marahanikire kuo ri ni marekirira nganja urumwe wa mwena wa mung'ethaniro tondu ciama itiganite cia mwena wa mung'ethaniro irarugamiria huraniri kuria gicigo-ini kia Ol Kalou undu ucio uracora mbica ihana ate ya urumwe reke nyambe njuge atiriri tondu ni ndireciria ngai agitikira 2037 ndiramenya urona ari tene muno kuraya 2037 ndahota gwakorwo ndi president wa bururi 2037 na ngwire madigatiga Adrian ndikamutiga tondu capacity ya defense ya ku defend thirikari ni ndimionete handu hangi he's a very powerful defender wa thirikari uguo already ni shortlisted how that 2037 ora ro mwana kenda kurite ndirona agikora muno ngai njega ku defend to ni defend no andika handu ni no thirikari no nginya ungi defend to nigoretwo thirikari ya Kibaki na ari tu maundu tu defendaga na no ni ucokaga nayo ugacoka thutha ikinya rimwe ukeita professional nigetho heane advice ingitwarirwo ciana na ingikuo ni generation iria iroka Karauri irari bara ya andu eri irari bara ya Gachagua mwena uyu na bara ya Ruto riu nikio githurano kiu kirageire urugari na irari bara ya Ruto na andu a Mount Kenya tondu ni waida irari bara ya maundu ma raigwa makitwo one term na two term riu maundu macio mothe ni maradefine githurano kiriku githurano kia by election it is just a simple by election na tukoretwo na by election nyingi muno niki giatumire ino etwike so significant ndiramerigithanirie na githurano gia Gitari injini ya Gitari kuria Kirinyaga Central 2012 ni ndire ndona by election in a chopper egenegi chopper icio ithathatu cia by election tutiari kuo Uhuru ari kuo Kalonzo ari kuo gutiri mundu tari ku tondu iyo ya define succession uriego iguka hindi iyo riu ino nayo iraringa 2027 kana ni ugwitikira kana ndugwitikira andu marare kuria ku make statement acio ni andu a Kalou ma make statement na tikuga ati maheo indu icio maraheirwo ni matirengeciririe maikie macokie guoko tondu mugiku ndariaga cia tuhu ndenda kuria gitari giake
tondu ni tukiwi hau hatiukaga wega unduire no ukoiga ici ti cia tuhuni ciakwa tondu ni ndehaga igoti na ndungindiha na mbeca ciakwa njoke nguikirie kura tondu no njire njoke ngucokerie riu marageraga cia kariku na Gachagua ni adifainite githurano kiu ati giki nikio gigutua njira na aria angi makirumirira na miario iriku iyo atongoria angi a mung'ethaniro tigo riu ndikirore hau kindu kiu ngukuritie riu ri mundu ni ekaga atiriri ni uroraga game ure hana ithuĩ twari na candidate PLP actually muhunjia oima gwa Gachagua okire gwitu tumuhe certificate tugikara thi tukiuga muhunjia uyu ri ni gututhukiria ritwa tondu riri already hena bara igiri giti giki kirari kia Jubilee na marenda kurehe candidate wao keri Nyandarua ri warora arrangement uria mehana ya United Opposition ni strength ADCP it's undeniable na candidate ya maroka ri ni kwari na miario teo ni mogere na gaikaro mogicudhiririe mukiona with PLP ni twagi na gaikaro tukiuga ithuĩ tutigutwara candidate kundu kuriku ku twarira candidate ya tatu actually we withdrew all of them nigetha tutige hau and we expected ati Jubilee na DCP ni meguikara thi marie nigetha ma understand no wina strength tondu ebu ni twekire oguo which was a mistake tondu korwo twathire na candidate wa Gachagua bui gitikiu ni tungioire tondu no ngiogikite mathabura mekagwo ukamenya bui mite Kiambere North ya ko twathire na candidate ura wathite gitigia uyu woiro ni Moses Kuria na nikio Moses Kuria mutengereire muno nigetha ahuthire ku divide ki kura icio so that was a mistake on the opposition riu twikia Drumeni ithuĩ andu a PLP tukiuga gitikiu tuhe Gachagua tondu no wina candidate strong two no wina campaigners aria mena capacity Jubilee capacity yes nduri Jubilee nao kana Jubilee ndiko turakiuga Jubilee ni marakarire tondu moika nio mena chance yake nio mari na gitikiu uguo gitikiu gikiro kikire kirio kiao I don't think that was fair tugiarithie ta opposition twire Jubilee yes gitikire kianyu no this is a larger picture than parties na ithuothe tukiriki tuli opposition riu ni ukiona muraia no uratuire na itua riake aroiga Jubilee ndiri hari irokira riu ithuĩ tungireo hau kwa shame ya andu a PLP tungithambitio ho itiwashing ya muthemba uriku iyo na siasa itire kiria si memory njuru prof ageri go predict ona mutari na candidate koro mwari nake ni white wash tondu riri methuri is a strong campaigner ndungithaka na methu ndari wiki mena atongoria ciothe mari Nyandarua keri kuu no kuwa Gachagua ni ari mucie kuu ni ari indo ciake kuu is a walking distance so impact yake was heavy prof kuri andu makoretwo makiuria tiri kuringana uguo watariria uthuthuria urekwo ni ciama cia opposition nigetha mamenye nuka ukarua kana ugatengerania President William Ruto hindi ya githurano twerekeire ri uthuthuria ucio urekwo atia tondu warora utongoria wa opposition mheshimiwa mutongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua niwe wonekaga tari wokuite mwena wa opposition uthuthuria ugikwo kana mugikwo uthuthuria muroraga ki ni ngumo kana ni resources kana ni uhotekeku wa mundu ucio kuhotana ni ki exactly kiroragwo nigetha mutue matua macio tondu kwa hinda rĩrĩa gũikaire ri opposition ironeka te inyitiriirwo ni mutongoria wa kĩama kĩa DCP ketugia atiriri he kindu gitagwo political capacity capacity ni aria hari na hinya na ni politics ti game the game of the possible ni undu uria gwikika no ngiambiriria bana githurano gikigia Ol Kalou it was a battle of eggs against stones kana ni ihiga rikugwira itumbi kana ni itumbi rikugutha ihiga no ririkua uguo kiria wako ni ta UDA yari ithire kuma kiambiriria tondu gutiena na chance na ciuciama ici ngicirore wa compare ni kiriko kina comparative advantage nundu wa capacity tigari we candidate we mwene ginya capacity ukona ni twagirirwo kumenya uguo no tukurane by election
na githurano kiria kia haria mbere kiria kia haria mbere tutingiambiria gugita mwere haha nyoni ciambiririe kuria uria turakibanga kana uria tugwikai no one thing I can say tondu Gachagua ni tuyaine twaragia Mathaturi nake Kalonzo ni muthoniwa uguo tugakona candidate iriku omwe one candidate tukamumenya ri do riu tonginya mumenye tondu riri na wandu aya athuria maumite haha UDA ri mibango yao tutiura mabanga tondu riu ndungikiambiria kuga ni uyu raigua hari hindi twaikitie Kalonzo mbere tukiambiria kuigua ndena githomo ndena barabara ndari atuire miaka 50 na ni munene wa bururi uriga maundu mariku riu no igua no focus riu ithu tuthia tambogo ukaga ya kuria ukainuka muruthi uria ragira mbogo guo ci hamwe ndionaga gia kuria riu tuguthii nginya 27 nginya tuigue riu ha ni safe no turinge rui. Thank you prof. Yes. Asante sana. No, ni strategy actually. No ni uwe andu aria mariho tondu hari Gachagua, hari Matha, hari Matiang'i, hari mundu gwitwo Kalonzo, hari Sifuna, hari Natembea, hari Wamalwa. Acio the na muthuri murata wakwa gwitwo JB Muturi. Na ari Nturi. Othe mari handu hariku. Me handu hau. Na othe andu acio wa marora. Kiongo kiao ni giki. Kimwe no riu twi haho by election ndigi judge unity yake ya opposition. Thank you prof. Tukopa twikiri hanini wana twacokereria ri tuthi na mbere na kumenya githurano twaregeirikie mwaka wa 2027 ri gikahotekeka atia kana gigathii na mwena uriku turongoreirie gicigo giki gia Kirima na kura cia gicigo giki ni turacokeria kahinda gatari haraya. Kwehutira rent wegire na mucie waku ni kimwe kia iroto iria nene muno hari mundu o wothe na nikio Egoli Real Estate marakurehera Project Prime mwena wa Juja Farm handu hega ha guikara no wigwatire nyumba ya 2 bedroom ya 3.5 million kana 3 bedroom ya 4 million we utare na deposit dukahure ngoro niamu Egoli marakunyitirania financial ukaheo 100% financing ukarihaga kwambiriria 35,000 o mweri kwa ihinda ria miaka 10 nginya miaka 25. Project ino ni kuhiriria mathukuru mathibitari shopping centers na kwena amenities ciothe iria cikwagiriire. Hurira Egoli Real Estate kuhitukira 0742819000. Egoli Real Estate, invest smart, build your future. Uhoro mwega kuma kwa Maridadi Motors. Kwa makiri ya miaka 18 tukoretwo tugikwenderia na gukuimportira ngari cia kirathi kia iguru hamwe na gukuhe kanya ga kuigithia na ithui. Tugikungwira makiri ya miaka 18 thugura-ini ya ngari. Ni tunakuhe offer njega ni undu wa gutuika customer mwihokeku ta njira ya gugucokeria ngatho. Wagura ngari o yothe ni tunakuhe a new mobile phone. Invest biashara-ini itu njiru ya e-bikes ya shilingi 300 iria rikuheaga shilingi 9,500 o mweri kuhetukira sako-ini itu na wigire voucher ya shilingi 5,000. Invest makiri ya milioni thini wa cooperative itu wigwatire voucher ya makiri ya shilingi 10,000. Wigwatire offer ino itanathira. Tucerere wabici-ini citu Ridgeways Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana tuhurire thimu kuri 0709 888 222 kana 0709 888 333. Atiriri, wabiti. Nite ya gucaragia nite bengi ciothe ngero garanta uri waka ko ndiage cemania na kambuni yetagwo Vinai International Group wina burotire marakwakira nyumba bure ndukanjire batari ukorwo na title deed ikiri haha allotment letter kana share certificate tieho ndoke nguri nyumba manja kije ndiro nyumba ni ya ndio magwakeire ndiraria 30% makoya 70% nginya mbere kera tuiguithanĩtie meharĩa Parkland Laxcon Building. Ona wewe na proti na no wende tugwakire riu tuhurire thimu kwitukira namba eno 0720 000 076. Maria tukuhaririirie kirerembe thaa ithatu Vamire mukuma huo-ini karau kwenda kihoto kia umwe wao woragirwo ni nyana kihindi ya githurano. Kulikuwa na watu walionekana huko Ol Kalou walikuwa wanaleta vuruku, walikuwa nani? Mimi nataka nitangaze kwa taifa ya kwamba DCI wa taifa la Kenya, Director of Criminal Investigations, tayari amefungua faili ya uchunguzi
kujua kwamba ni watu hawa ni wagani. Thirikari kuga atĩ nĩ ĩrathuthuria ngũĩ cia gĩthurano Ol Kalou. Ciaigana nĩ ciaigana nĩguo ciaigana mũndũ ũrĩa ũkire mũno kaya atuĩte ithuĩ twĩkĩ kaĩ ithuĩ tũtarĩ na anake gũtirĩ mĩkora gũka gũkũ rĩngĩ. Vita tutapigana na Kenya gatugaga tũtienagĩrio kĩ Gachagua kwĩra agendi na aigithia mehũge Kenya nĩ ũndũ wa nyanake. Wa relax na waambiwe sasa hivi Deputy Rais ni fireman na atahakikisha kwamba jamii yote tutatembea pamoja. There is no problem. Hey, bana leta usumbufu, bana piga kelele sana, bana tenganisha wananchi. Kindiki kunyoruria Minister Roko na aria marenda aikari a Kirima magayukane. Mucemanio rũu nĩ ũthire mũtwetagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũrona gĩcenjia mũtũmeaga irio na tũteithie nĩkĩ tũrĩ anogu ng'ombe ciakwa no iria iranyivia na matumbĩ citarakĩona nakĩ ngũrũ ciakwa no kũenja iraica na nĩguo ndĩcieheire irio na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ nĩ quality na ile na standard ya igũrũ. Ni waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Lazima niake rekomchuzi mix kwa githeri. Rekomchuzi mix unafurahi pia kwa chipo. Chakula yoyote unaweza weka rekomchuzi mix. Rekomchuzi mix. Uthira rekomchuzi mix harĩ irio o ciothe ukenere mucamo mwega. Pika kama wewe. Ĩtwacokeria thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbio mũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na ũthathaũri wa ũteti gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Twĩna ageni arĩa twĩnao gũkũ studio. Adrian Kamotho nĩ wakiri wa UDA, Professor Peter Kagwanja nĩwe mũnini wa kĩama gĩa PLP na mũndũ ũgwĩtwo JM Waiganjo nĩ mũteti na amwe na no nginya wakiri. Wakiri Adrian, President William Ruto nĩ ũrĩtwo nĩ kĩrĩma? Okay, ndoretwo itathiĩ hau rĩ tondũ he maũndũ marĩ icũ megiĩ indo iria ciaheanagwo kũrĩa he indo gases. Ĩyo nĩ program ya thirikari na to Ol Kalou rĩ nĩ ĩkoretwo nginya Kitui is subsidized. Handũ kũrĩha 3,000 makarĩha 5,500. Kuo nĩ andũ marengũrĩra gas basically. Koguo representation ĩyo ĩraheanwo nĩ mheshimiwa wa JM no ĩkorwo ĩtarĩ njega. Acoka nĩ kwarĩtio ũhoro wa IBC akiuga atĩ IBC nĩ ĩrenderera mwena ũmwe ĩtĩkaga kwenderera ũrĩa ũngĩ. Cira ũrĩa watwarĩtwo kwa IBC wĩgiĩ mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa athitangĩtwo na gũthurithania andũ, kũincite andũ, kuga andũ moragwo na maũndũ ma mũthemba ũcio na ahũrirwo fine ya 1.5 million. Mheshimiwa agĩkaria nake na nĩ cira ndikwenda kwaria mũno tondũ nĩ ndĩrakĩmũrũgamĩrĩra na nĩ tũrakĩheirwo order ya kũrũgamia ũcio nĩ ũhoro ũcio nĩ High Court. Nake thitango ciake ciarĩ atĩ nĩ auga nĩ agweta mbia na ndauga nĩkĩ areka nacio. Araringirwo faini ya milioni 2 na nuthu 2.5 million. Koguo andũ arĩa marendererwo nĩ IBC nĩ arĩkũ? Nĩ aya andũ a DCP ucio gukinyia hau. IBC nĩ yao na nĩ ĩragĩtangathire mũhotani wao. Koguo maũndũ mothe ma IBC makĩrĩ mwena wao. Rĩu rĩ
uhoro wa kana William Ruto ni uretwo ne Kirima-ri reke umuthi tondu twina athomi haha andu aya ni scholars andu aya ni athomi tukuhthira data tukuhthira statistics nigetha riri nigetha professor tondu nake ni mundu uhigereire maundu-ini ma uthuthuria nake agikorwo hena kaundu ekwenda kuongerera ni ekuongerera turia atiriri Kirima-ri yokire atia Kirima kiaheire President William Ruto kura cigana na haha tondu ni ngiriga system ungihuthagira ri ndina data ya kuonania atiriri thiini wa gicigo gia central ya the former province central province ina county ithano Kiambu Kirinyaga Murang'a na Nyandarua na Nyeri thiini wa registered voters aria mekuo ni milioni 3 na 3.15 million riu 3.15 million ri andu aria meyumiririe guikia kura mwaka wa 2022 kulingana register ya IBC register IBC this is information public knowledge so that have synthesized it and refined it game organize data no available no kurongerera kwa IBC andu aria maikirie kura valid votes iria maikirie rio aria meyumiririe tondu taru turnout yake ri turnout yake wagweta county iriko ndagweta Brambiria county ya Kiambu Kirinyaga Murang'a Nyandarua na Nyeri icio nicio the former central province tugucoka tuthie kuri icio ingi diaspora tondu ni ukihe kahinda tondu aya nani opposition ni maria menda kunina mahinda kuguhe unyongerere ndagika cigana na nigetha theria haha no igua registered voters aria meku ni 3.15 thiini wa central the former central province andu aria maikirie kura 2022 mari 2.073 milioni 2 nio maikirie kura hari kura icio ri kuri iria ciathire kuri Raila Odinga kuri Wanjakoya kuri Mwaura na andu aria angi iria ciatigeirwo William Samoei Ruto ciare 1.6 million koguo the former central province yaheanire kura 1.6 kuri William Ruto wathie ucoke kuria kungi nakuo mwena wa east kwina andu registered that is gicigo kia Embu Meru na Tharaka Nithi kuna kuo kwina registered voters 1.339 milioni 1 na 300,000 na kindu haria maikirie kura mari 800,000 andu 800,000 maite 9 hari kura icio iria ciaheirwo President Ruto ni 732,000 representing around 12%. Icio ratarari ni cia 2022 2022 na thutha wa 2022 ri ni kurekirwo registration ingi andu aria marongereire ri tondu ndina data yothe ri after revision aria marongererekire ri oko ni Kiambu kurongereire andu 128 Kirinyaga 36 Murang'a 49 so percentage increase iria iho oko ni kuruta ta Kiambu ni 10.1 Kirinyaga ni 9.7 Murang'a ni 8.02 na kwina kundu kungi meongereire makiria kwina kundu mena 18% icio ni cia 2022 meke na thutha ucio 2026 icio ni up to date tondu ndina nginya cia riu umuthi ngumo yake ihana atia gicigo yake ri tondu riri ndena tutige kwaria horo wa riri wa ndiraiguire ndirerirwo twarie na statistics na data uria ibehave andu mathi mauga ni turathie guikiria William ri mamuikiria kura cigana andu 22 mauga ni kumira ri the voter turnout ya central urona is about 60% wathie kuria kunginiona kura 70% koguo warora data ri ndironania uthura kuria tugaga tukorwo naguo warora data in terms of result coka tume hau riri na ujitikiria aya makiaria nduma interrupt ugo interrupt nigetha riri mwiroreri ataukirwo wega ni kaundu kore rageria gutararia tukihuthira method twitaga sampling no tuhuthire gicigo giki kia Ol Kalou twoe gicigo kiu kirita sample ya gicigo kia Mount Kenya niho njukite nigetha nguoni atiriri kura iria cieho tari ungerora kura iria ciothe cieho the registered voters thiini wa gicigo kia Mulima riu wongerere Mulima ri wongerere county ici ingi cia diaspora na wongerere Nairobi we Kiambu Kirinyaga Murang'a Nyandarua Nyeri Embu Meru Tharaka Nithi Laikipia Naikuru Nairobi na Lamu registered voters ciao ciothe iroka 8.2 million milioni 8 icigo icio ciothe
Riu woka iya riu konete ongera haria 2022 ri iria maikitie ciari 5 million icigo icio ciothe 5 million 5.2 million icio maikitie iria maikirie William Ruto icigo icio ciothe ciari 3.5 2.4 icigo icio ciothe nigetha tuthi kuria yangi diaspora no anyita riu icio ciikirio ucoka riu ri ni undu wa riu gukika mathabu ma projection ya hau mbere ri turore atiriri tondu pattern ni ironeka atiriri in any case warora registration ire rekirwo percentage irakuonia registration ya gicigo kia Mount Kenya and diaspora ni rathie thi compare na icigo icingi riu ni kuga atiriri mushimia twatie ndagika 10 tuke haria yangi ni kuga atiriri tondu nguriti kiuma kihuthu ngukuritie atiriri President William Ruto kwa maoni maku ni oritwo ni kirima wauga ndoritwo ni kirima na watarĩrio ũrĩa kwahanaga 2022 ndoritwo ni kirima na ndauga atiriri tondu nake professor ni agweta uhoro wa uria marabanga jugi atiriri projection one of figures ona wa analyze ona tutue haha ati for argument sake tondu kirima tigethiu for argument sake weherie data ya kirima data iria ratigara na President William Ruto ri watara voters iria ratigwo nacio ri ni nyingi tondu waturanira gicigo kia tareu Murima na gicigo kia Ikamba-ini warora kura ciao ni nini gukira kura iria ingi iratigara mwena uyu ungi tikuga ndirauga ati kirima tikuga ndirauga kirima gitiri na bata but for argument sake weheretie kura cia kirima na cia Ikamba kura iria iratigara na kura iria ciaikirio ukienda kurora uria igaikio pattern ya guikio tondu nginya urore ngurani ya registration ya kura iria cikagio kura iria cikagio ni nyingi na data ya registered voters ni nyingi icigo icingi weheretie kirima na kirima ndirauga Mount Kenya and diaspora county 12 utare Nairobi na Naikuru na Lamu utukani prof President William Ruto ni oretwo ni kirima na giko ni oretwo ni kirima oretwo niki na kuri makinya hihi angihota gukinyukia mwerekere-ini wa 2027 getwambe tuge atiriri agikorwo Ruto arataro na Edriani na statistics cia muthemba ucio akagwa mururumo igwike ruraya na tondu riri mbere ri ogwo arakiuga approximately Ruto ahirwo kura milioni 4 Figinyo no it's about 3.9 sure the 3.9 ya officially Raila ahirwo 1.3 ru utukanirie icio cio ukana 5.2 million ni tikuo 5.2 icio nicio ciumite Mount Kenya iria ciakithete no menye mundu wacindite ni Gen Z tondu mari na 8.1 iria aria mataikirie aria na megwikia kahinda-ini gaka iyo ni statistics iria yariho maguta makuru matinaga rwimbo tumite tukauma kundu tugoka haha turi umuthi nginya icio ithano aroire Karau kawaida korwo ni hena uigirereki ona icio ndagironire that's the way the situation is ona icio ndagironire na korwo mattresses na iratu na boti icio thitira kinyako ndagironire kura iriku Ruto moranitwo na kirima ta tuto mukabina thurari you know ni moranitwo pio twethe kiega na Mount Kenya atete ciake na agate cia Ruto cia mundu gwitwo Raila uguo kura icio out of 5.3 iria icio hindi iyo ndari kindu angiona kana angiona kindu ni kanyamu kanini tuthie na mbere tugacoka tukoiga atiriri ni undu wa kwiondotora na kwiona ri ukoiga we Mount Kenya toterea bali ni nguthie Nyanza nikuo gwetha ki kura riu wakora leader nchi na leader ground baraji yao ni kurania bare ria nene ena na kundu kuriku ni agate Mount Kenya agate Nyanza agate Western agate Ukambani tondu ndanahota ku inherit kura yao ya Raila oigaga hi mwage na handshake na Raila ri kura irio Raila onete 6.9 ni ukage gacunje cia Kalonzo Dakona cia Western Dakona na Nyanza Dakona ciothe akona tunini riu ri kura karuta ku riu giki ni githiru to Mount Kenya moranitwo
moranitwo na bururi ndari kindu akona acha haya this is gone. Wakiri President William Ruto niwe president wa bururi wa Kenya kwa ihinda riri na uri githurana kiratabanio okorwo hari undu ukoragwo uri murito ni kuheria incumbent kana president uikarire gite-ini na kuri makoretwo makiuria atiriri angikorwo kuri gicunji kia muingi marenda kuheria President William Ruto alternative no wa mbere njuge kama kia DCP kena presidential candidate na nikio the strongest na ciama ici ingĩ onacio as at now ciugite tiga ni Justin Muturi ugite we ara prefer Kalonzo Musyoka. Yes. No kia DCP kena a presidential candidate kena a member of parliament witagwo Sami Douglas kama waweru na kena uge munene muno Central Kenya na hau hatire contested na ona kura icio adithia ni arataratara hari ari na uguo niguo mekaga maikaraga thĩ nginya members of parliament aria athure na UDA na aria maregeire okou icio niguo mekaga magatara makaneana haria nigetha mariteini mawira mao no ma ni atiriri Ruto gutire handu arokira kirima-ini kwa ihinda riri na mundu gwitwo Rigathi Gachagua ni onanitie njira tondu andu ni mareuria atiriri mundu uyu uroraga ciana cia thiko demonstrate kana gwitia rights ciao agutongoria bururi uyu atia mundu uyu urendia all strategic parastatals na mbeca itiramenyeka irathie kuri agututongoria turorie ku mundu uyu mbeca cia e-citizen tuiguaga scandal after scandal after scandal auditor general aturite atutarite atwiraga uria mbeca ciagwo mundu uyu uraria mititu carelessly mundu uyu tarafuata court orders arauga ati Laikipia gutire na quarantine na ikuo we know it mundu uyu bado turi na enforced disappearances na mandas itaraereweka mundu uyu uratongoria mundu uyu wina apparatus kana matharaita magutongoria bururi yet andu ni marora njera ati mundu uragite atumia magaikio kware ati ni ora kiria police station ya Runda nagwo na nginyo muthi ndarioneka ucio ti mutongoria wa bururi ucio ni kuri araria bururi koguo opposition unity it's important no na we kiroro ne ya prof ni roro depending on nure na andu aingi that should be one of the factors who is bringing a lot of votes on the table na ru uria harathi to Central Kenya in Rigathi Gachagua it is the whole country tondu gutire mundu ungi ura question power take gutire mundu every day uraumira na akaheana uhoro wa ma kiria kirarugwo bururi utoi tiga Rigathi Gachagua ko ni ndenda kuga atiriri President Ruto hari ari ni atige kwihenia Ol Kalou ni ra demystifyire kaundu kau ga kuiya turari na hahu kuona atiriri taruko arokire Kalou tondu twarokete tene okay wikio tia gas kana githarare gwikinya tha inyari riu tungiraria ingi tondu ni magira staff ile ballot box gutiri maundu matangirekire no aikia akuno ni mararegire kuma polling station koguo ono atuika ni akaiari mundu ndakahota kuiya ni turamenyire ni kwigamba ni kuga ugaga kihuraga githuri no gutiri kundu angithie twatige ndagika 3 na muri 3 twajire na wakiri Adrian IBC mwina mwihoko na IBC gukorwo kirugamirira githurano twerekeire kiamoka twerekeire IBC is an institution na iri ta institution maundu maria ikaga ni maundu mabangitwo na mutaratara wa kiwatho na mutaratara ucio ungihuthika then hatiri handu hangiuma thina na nikio ona wasi uyu muheshimiwa JMM menaguo nduri na hari ori tondu ni ukuririkana muthenya wa Thursday githurano gigikwo thaa 9 ni marutite press statement kuga ati githurano ni kiiye ndweko githurano ni kiiyirwo Thursday mucoke muhotani wa waniriro ni ahotana tigukio muhotani wao ni gukiyaire riu those are the things riu niguo ndirakwira haha hena a lot of contradictory positions irahuthirwo ni andu amurengo wa JM wa DCP riu ginya makaburi tanu igwa akiuga horo wa gataru kuria kari na ni kundu twathiite twititwo ni senator Methu agitugithie tree planting tukiriukiria ria Borosat na agitwira riu turehe tutaru koguo ni request
iracokagia ya tutaru na thirikari nä hingitie thirikari nä hingitie koguo no thirikari ihingagia irekaniro na riu haria ri gwakinya githurano by the way ri ni raigire president araugire atiriri is not a matter of life and death ona crowd ria amria matter of life and death nikio rorire atiriri institutions ciothe cia thirikari ri irathie kuo o institution ikarutulia roro yayo oko ni police baka provide security gwakinya kura cia tarwo na githurano ithuĩ akiri ndeka ici ndienda ithire matagite na mwaka wa nĩ irathira nĩ akune yathira ithuĩ nĩ twĩtĩkagĩra githurano gĩekwo kĩarĩka nĩ ũkũririkana ũguo mathire kũrĩa mbere makiuga atĩ githurano kĩaiywo mathiĩ igoti-inĩ matihotire kũprove ũguo we have a strong IBC ĩngĩhota gwĩka ithurano wakiri Adrian nĩ ũria kĩũria kĩega na nĩ kĩũria kĩa bata atĩ kwĩ hĩndĩ kwarĩ na mĩario atĩ githurano kĩu nĩ gĩkũiywo na IBC no yacokire ninge kwanĩrĩra mũhotani na dakika ĩmwe wa mbere njuge atiriri IBC na President Ruto nĩ kĩndũ kĩmwe na nĩ mabangĩte kũiya gĩthurano gĩa 2027 IBC nĩ independent even if the word independent is there the ũrĩa andũ acio mathurirwo na ũrĩa monanĩtie ũrĩa tũmathimĩte nginya hau tũkinyĩte nĩ kũroneka nĩ andũ partisan na mathurirwo specifically including their chair nigetha mahote kuiya githurano gĩa 2027 ucio ni muti wa mbere asa tutingiuga guo akirĩtwo tutikire na ati athurirwo nigetha agateithĩrĩria kuiya githurano ni ugire tuyo national TV wa mbere ri wa mbere reke ngwire ri and this is a fact indo iria accumulated for the short time including a house in Karen itirahota kueleweka na tondu ndari haha ri riu tutikwaria ciake tutie kumugweta tondu ndari haha what is mahetwo civilian na neo goons nigetha matharie githurano gĩa 2027 radio nigetha riri ngirikia nigetha andu matikari relax mecirie Ol Kalou to ni kurathuranirwo na kironeka ta gi free and fair mamenye Kalou gutirari free and fair no ria mareka Kalou mahota gucokera ringi koguo the country no nginya tukorwo tu vigilant na tumenye Ruto ndari na intentions njega next year na githurano kiu tukarangira uria turarangire gĩa Kalou throughout the country akiri prof you have the last word na ndagika ĩmwe atiriri IBC ri twina mwihoko nayo mwina mwihoko nayo ndũngĩaga mwihoko wa IBC turari ni ndirari KICC na turari na Chief Justice na andu aria angĩ othe turari ho kumatarĩria uria turenda na merirwo atĩrĩ ni Chief Justice utiramata no wakwĩkĩrire hau riu we mwene responsibility ni yaku ethekoni akirwo guo athikĩrĩrie kaire hau na kamiti yake yothe akirwo guo ni muturi agithoma statement ya opposition akimwira tutire kindu twetereire ta neutrality riu ri kaida gaka tutigukua ngoro tukumera we ta mu Kenya appointed to the constitution we na responsibility we as an individual kuensure githurano gya 2022 igakorwo kigana 2027 kigana nire no riri aje korwa IBC ndigakinya hau ri Kalou na andu a Kalou timaratunira tugwika tondu ithuĩ nĩ ithuĩ owners ya democracy ũguo gũtigakorwo kwĩ mũndũ gũtwĩkĩra heho atĩ IBC nĩ igeka ndĩrĩ ũndũ igeka nĩ ithuĩ tugeka thank you muno asante sana thank you gentlemen thank you muno kumana na mathahu no tukinya muthia na ndirero ni twakiria haria tukageria tukinye no ndagika ĩmwe twakiria iyo yuma yakwa ngatho cia mwanya ni kunyitana gituma hamwe na Adrian Kamothono wakiri wa kiama kia UDA Professor Peter Kagwanja niwe munini wa mutongoria wa kiama gia PLP hamwe na JM Waiganjo niwe wari mubunge wa tene wa gicigo kia Njororoko kule kaunti-ini ya Nyandarua na kene wakiri muteti na nginya muthathari wa maundu megie uteti turerekie hau kurerembura rucamanie kiumia twerekeire gitego muriuki wa mucoki gutiga moko-ini mega ma wakariwa wa nyuto na mohoro ma inoro thaa 3. Nitagwo Pragia ni jitagwo Abuhi na nitutuete itua rikugia handu twake ta family hihi we no wende handu ngigura na wake Fahari Homes